Maabitha urathi wa riera maugite riu mbura ni yambiriirie kuringa na arimi marorio mambiriirie kuhanda na kuona arimi aingi makoretwo magitara hathara ni kuhanda mbegu itakinyaniirie ikiro. Maabitha thirikari ya ruhonge rwa Karo maroria arimi gwitikira kuhanda mbegu thuthurie. Tunahimiza wakulima wa mchele kwamba wao wakipanda mchele wa komboka, manake mchele huu una mazao mengi na unaweza kustahimili magonjwa mengi. Tuweze kukumbatia hizi teknolojia za kisasa, ndio itusaidie kupigana na hizi vidudu za kisasa kama viwavi vya jeshi for example, na zile ambazo na hata magonjwa zingine zile tunaona kwa mashamba zetu. Hizi teknolojia ziko na uwezo wa kutusaidia kuongeza mazao na ziko na uwezo pia kutusaidia kujua shida iko wapi kwa ile shamba yetu. Augite gwika ũũ nĩguo gũteithia arĩmi kũgĩa na magetha ma igũrũ na mahote kwĩhũnia na kũhũnia bũrũri. Mbere ndiagethaga magetha maingĩ ta rĩu ũrĩa ndĩragetha kumana na kũrũmĩrĩria kũgũra mbegũ kũndũ kũrĩkũ, mbegũ iria certified. Koguo nĩ ndĩroria thirikari nene na thirikari ya kaunti igerie gũtũteithĩrĩria na maĩ nigetha tũhote kũrĩma. Oroho no mahinyĩrĩirie arĩmi bata wa kũhũthagĩra njĩra njerũ cia kĩrĩu cia ũrĩmi kũrĩa mamateithagĩrĩria na mathomo oro mwaka wabici-inĩ ciao cia Kandara. Koguo no tũmwĩre na gĩtĩo mũno twĩnyihĩtie atĩ mũthenya wa kana na mũthenya wa gatano mũgoka gĩikaro gĩkĩ na nigetha mũgĩe na kamweke ona ga gũcemania na andũ arĩa maheanaga mbeca, kambuni nyingĩ iria cithondekaga mbegũ nyingĩ na nigetha mũgĩe na kamweke kau ga kũgũra. Koguo nĩ twakorwo tukĩrugũria ũhoro wa ũhũthĩri na ũkũria wa soya bean nigetha andũ aitũ a Kenya metikire kuhĩmbĩria mũmera ũcio ũrĩa ũhũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mũno makĩria na ũkendeka mũno wa ku replace animal protein. Koguo metikire gũka kwa wĩingĩ tũthome tukore hamwe. Koguo no njende kũria mũikari wothe wa Murang'a etikire muthenya wa Aramithi na muthenya wa Friday agoka gũkũ Karo nigetha oke athome na ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa wagĩrĩire ona agũre mbegũ iria ciagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo na andũ ethĩ nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra gũcoka mĩgũnda-inĩ ithenya-inĩ rĩa gũikaraga metereire mawĩra ma wabici marĩa marĩ na ũkunderu wa mĩeke. Mbeũ njĩthĩ ĩtĩkire kũhutia ndoro nĩamu nĩ ithuĩ rũciũ na ũndũ wothe umanaga na ũrĩmi. Nĩtũgũtuĩka empowered to endorse agricultural activities. Rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kura arĩmi matarĩtwo bata wa gũthiĩ na mbere kũhandaga na kũrĩma mbegũ thuthurie nĩguo mehũnie na mahũnie bũrũri. Ng'aragu ĩtuĩke ng'ano cia marimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.